kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo
ukimenyai muitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo
magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai. Nie ndiho na ndi mwega na ndina gikeno kia Ngai. Wi karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai the Ngai Muriu Ngai Roho Mutheru. Kigongona kia Ngai mutura muoyo. Kigongona kiria Ngai witu atwihokeire nie nawe. Utungata-ini wa mahoya ma rucini twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. O hari uri aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya na aria mari matura matiganite, Ngai witu amurathime inyuothe na mwikire hinya ona muhe thayo. Na ni wega kuiganagira ni maundu mothe maria mekika na maria ma happen muturire-ini wa mundu, ukaiganagira tondu Ngai witu nioi gitumi. Bwana asifiwe sana. Tutanaingira mahoya-ini ma rucini nigetha twambiririe, ni ngwendaga tutongorio ni kiugo kia Ngai o thiini wa Jeremia ino turathoma ri kamũra-ini ka 7 nigetha tugie na ihoya ria repentance, tugie na ihoya ria kuhera, ni tondu ringi ni twana complain, ringi ni twana negena, ringi ni twanehia na kwirorera, kuigua, kwaria. Twire Ngai witu aturirikane na aturekere mawihia na mawaganu maitu. Mwathani arogocwo. Wanatetia Ngai ni wira uria arutite, ari uri mwega uri muru, na wira uria wonekaga wi muru ni mundu, Ngai onaga uri mwega akiuruta, tondu mundu endaga maundu mega moiki, na ni wega gukoragwo na moko ma kwamukira ona maundu maria moru. Niguo Ayubu erire mutumia wake, anga uri kwaria ta karia matari mbuguiro, anga turi ona moko ma kwamukagira maundu maria mega moiki, turi ona moko na ithui ma kwamukagira ona maundu maria matagiriire. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni wega ni tondu ni wega kwimenya na gwitaukwo, na ni wega kwigua. Mwathani aroneneha muno. Thayo wa Ngai witu ni muingi, no tugi wa Ngai witu ni muingi. Uguo tutanaingira mahoya-ini na nitwacererwo hanini, no ni macini hangire mathaa maitu moimo mega, nacio macini ndo ciitagwo macini, na riu no nginya igigitwaranirwo nayo nigetha giuke wega. No ni Ngai ni njui ni ekundeithia, ni nguhota gucenjia system ino yothe na nigetha itige kuhang na wira urutike na uhuthe. Na Ngai witu ni njui ni egutuhe ugi na umenyo, na ni ekundongoria uria nguruta wira, ni ekuhe hinya uria nguruta wira, tondu ni wake ni ti wakwa. Mwathani arogocwo. Kompyuta ici ciothe ni kwenda undu ungi, na ni njui Ngai ni egututeithia, na Ngai ni ekuhotanira. Wira uyu ni Ngai wambiriirie, na ni Ngai ukuruta, na niwe ukurikia. Mwathani arogocwo. Ndi thiini wa Jeremia 14 kamũra-ini ka 7. Ona haria mawaganu maitu meyonanitie na magatucirithia ri, wirutanirie ni undu wa ritwa riaku kiumbe, we Jehova. Amu makuhutatira maitu ni maingi muno na nitukwihitie. Ni ngwendaga winyihie muno twi mahoya-ini, na ndukanone wi mundu mwagiriru, ndukanone wi mundu mwega, ndukanone wi mundu mutheru, ona ni ndikanone ndi mundu mukinyaniru, ona we ndukanone wi mundu mukinyaniru. Uririkane raini ni twathomete na ni tuthomete, na ni ngwenda ithuothe tuingire mahoya-ini, tuhere mehia ma maitho maitu maundu maria tuonete, tuhere mehia ma matu maitu maundu maria tuiguite, tuhere mehia ma ngoro citu maundu maria ituite na ithugundite.
na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtuohera na nĩegũtũririkana. Harĩ ũndũ ũmwe Ngai ekũndirikanagia ũtukũ, mahinda marĩa ngũkomete nditangĩkaga nĩ toro na ndiagaga toro. Ngai ndarekaga njage toro. Ngai nĩaheaga thayũ ona rĩrĩa ingĩthiĩ gũkoma, na ndĩ toro ona ndũngĩciria he mũrigo mũritũ wĩ ciande-inĩ ciakwa. Ona rĩrĩa hurũkĩte ndũngĩciria hena mũrigo mũritũ nguĩte wa andũ a Ngai. Ona ndũngĩtaũkwo ona no ũrigwo nĩ atĩa, no ũcio nĩguo wĩtagwo thayũ wa Mwathani. Mahinda marĩa ngũkomete hurũkĩte ndigĩtie ndagĩka nyinyi mũno njũkĩre thaa 8 ũguo na ndagĩka 50 ũguo, na niĩ ndiĩtagwo nĩ aramu. Niĩ ndirĩ ndetwo nĩ aramu, ndirĩ ndaset aramu atĩ ndigacererwo nĩ handũ. Ndera Ngai ndĩrenda gũkĩra thaa 9:30 ũguo nĩguo njũkagĩra, na ndiĩkĩraga aramu na ndirĩ ndekĩra na ndirĩ ndetwo nĩ aramu. Ona ingiuga nĩ ndarĩkia show thinacara nĩ ngũkoma mathaa 2 ũguo nĩguo njũkagĩra. Ngai ndĩrenda ũhe toro wa mathaa maya 2 nyambe hurũke tondũ ndĩ mũndũ. Na ndĩmũririkanagia ũririkanio nawe wĩ gatarũ-inĩ kwĩ hĩndĩ iria-inĩ gwathũkire, ũguo ũmenyerere makũmbĩ matigarahũke rĩrĩa ndĩ toro. Gũkoma gwakwa nĩ maandĩko na gũkĩra gwakwa nĩ maandĩko, ariũ na aarĩ Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩrĩa Ngai ekũndirikanagia ndokĩra hurũkĩte ũguo ndagĩka 5, Ngai andirikania maũndũ maingĩ mũno. Ngai andirikania hĩndĩ twahoire ihoya nawe rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ariũ na aarĩ Ithe witũ tũkiumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Andũ haha magĩtĩkĩra kuuga ĩĩ nĩ tũraganĩte, ĩĩ nĩ tũitĩte thakame, twĩ matũũra gũtarĩ, twĩ matũũra matangĩtĩĩkana. Ngai andirikania nĩerũhirie kanitha na njĩra nditũ mũno. Na Ngai anjĩra ũririkane ndĩti ya gĩthomo kĩu thikũ icio ciothe na ũrore rĩu. Na gũtirĩ mũrigo ũgũkũritũhĩra, na gũtirĩ mũrigo ũtegũkua. Nĩ niĩ ngoragwo ciande-inĩ ciaku, nĩ niĩ ngoragwo ngĩtwarana nawe. Ndaigua mũgambo wa njũria nũ wagũkĩria, ama niĩ ona ngoraga nĩ njũkĩrire. Na ũkĩraga ũkaigua ona ngomete mathaa 3 ũkaigua toro ũcio nĩ wathira. Ona ũngĩgeria, na ti toro wa stress, ti kwaga gũkoma nĩ stress, nĩ toro wa Ngai agakua mĩnoga ĩyo yothe, agakua ũritũ ũrĩa wĩho wothe, nĩgetha ũhote gũkĩra gũikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũmũgathĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Ngai andeithia, nĩ wega kũririkania kanitha ũyũ gũikara ũkĩheraga. Nĩ wega kũririkania kanitha ũyũ gũikara ũgĩthaithanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ ndũga create a room ya gũkua mũndũ. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũtitika na gũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha gũcokera arĩa maregete ũhoro wa Ngai. Gũtirĩ na ihinda rĩa kũrũgama tũcoke na thutha tũcokere mahiga. Mwathani arogocwo. Nĩ mũiguĩte, nĩ muonete, nĩ mũmenyete, nĩ mũtaũkĩtwo. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama wega, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara akĩheraga mawĩhia na mawaganu make. Nĩ ũkũririkana maũndũ marĩa mothe wanyumbũrĩire we. Nĩ ũkũririkana maũndũ marĩa mothe ndakugithirie ihoya rĩa toba nĩ tondũ wamo. Nĩ ũkũririkana matua marĩa watuire na magongona marĩa ũrutĩte moheri. Ngai andeithia, nĩ wega ngwĩre ndũkariganĩrwo nĩ gũikara ũkĩheraga na ũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Na ti itherũ ona wethũkia mwĩrĩ waku nĩ ũraigua he kĩndũ gĩathengire thĩinĩ waku. We warĩ mũtumia mũrakari mũno, warĩ mũthuri mũrakari mũno, warĩ mũndũ warĩ na ngoro nditũ. Nĩ Ngai wokire na ndwamenyire agĩkinya, agĩkũhe ngoro ĩna thayũ, agĩkũhe ngoro ĩna gĩkeno. Ona ũrĩa warĩ tiguo rĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩna ũira atĩ kwĩ Ngai ũgarũraga tondũ nĩ akũgarũrĩte. Ngai andirikania ũhoro wa ihoya rĩu rĩarĩ iritũ mũno,
na rĩarĩ iritũ tondũ nĩ kũrĩ andũ haha twahoyagĩra nginya bed sheet ciao, nĩ kũrĩ andũ haha twahoyagĩra nginya rumu ciao cia toro, tukihera mawĩhia na mawaganu, na tũgĩkania ma spiritual husband na ma spiritual wife gũcera nyũmba-inĩ cianyu cia toro. Ngai adirikania kanitha nĩ werũhirio, no kanitha nĩ ũrathiĩ ũkariganĩrwo nĩ kũhera, kanitha nĩ ũrakinyire handũ ũkĩiganĩra, kanitha ndũrahera. Mwathani arogocwo. Nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Tukĩingĩra ihoya-inĩ rĩrĩ nĩ ngwenda wĩtaũkwo na wĩmenye, wĩre Ngai nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ kũrĩ wĩra ũrutĩire moko maya makwa. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ wĩra ũrutĩire meciria maya makwa. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũngĩakomire ũtarĩ na mũndũrũme, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũngĩakomire ũtarĩ na mũtumia. Ngoro ĩno yakwa ndĩagaga gũthugunda maũndũ ma waganu, ngoro ĩno yakwa ndĩagaga kũrakara, ngoro ĩno yakwa ndĩagaga gũkuania na gũtitikania. Gaka kanua gatiagaga kwaria ũru, no nĩ thengiũ nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩire kanitha igũrũ rĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ona ndũreĩtĩkia ũguo ũrĩ ũhana, ndũreĩtĩkia atĩ no ũrũgame kĩng'ang'a-inĩ warĩrie andũ erĩ ũmere Jesũ nĩ Mwathani. No ũrũgame kĩng'ang'a-inĩ warĩrie mũndũ ũmwe, warĩrie andũ 10, warĩrie andũ 20, no mere Jesũ nĩ Mwathani. Kwĩna wĩra mũrutĩku thĩinĩ wakwa. Ndikũmenyete kanitha nĩ wacenjirie, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai wandeithia. Na ndarora ndona, tarora ndĩti ĩno, tarora ndĩti ĩno, tarora ndĩti ĩno, ng'ania nĩguo ekire ona, ng'ania nĩguo ekire ona, ng'ania nĩguo ekire ona. Mwathani arogocwo. Na Ngai adirikania ihinda rĩu rĩarĩ rĩoheri na ihinda rĩarĩ rĩa ruo mũno, nĩguo mwahandire kĩgongona gĩa the moving altar, nĩgetha gĩthiĩ gĩkohore andũ angĩ arĩa mohetwo ta ithuĩ, na mũkĩruta mbeca cianyu nyingĩ nĩ tondũ wa kũhanda kĩgongona. Ndikũririkanĩte na ndirĩ ndeciria na ndirĩ ndona atĩ kĩahandirwo gĩtiribũ-inĩ kĩu. Ngai anjĩra tiwe na tio, nĩ niĩ ndathanire tondũ nĩ Ngai, tondũ ndĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndera Ngai nĩ thengiũ. Ikarai mũkĩheraga, ikaragai mwĩiguĩte ariũ na aarĩ witũ, ikaragai mũgĩtaũkagwo na mũikarage mũkĩerũhagia. Haha ti mũkĩerũhagĩrio, haha ũnyite mũno. Mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtathiaga bafu gwĩthamba, gũtirĩ mũndũ ũtaingĩraga bafu gwĩthamba. Ona ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ rũcinĩ kana ũtukũ no nginya ngorwo nyumĩte bafu, tondũ maĩ nĩ marĩ hinya wamo, maĩ nĩ marĩ wĩra ũrĩa marutaga. Mwathani arogocwo. Tũikare tũkĩerũhagia ũhonokio-inĩ, tũikare tũkĩmenyaga na tũgĩtaũkagwo, tũtikae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa tũrutĩtwo nĩ Ngai, tũtikae kũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa tũrutĩirwo nĩ Mwathani, tũtikae gũtũgatũgio na mwena wa itherero kana na mwena wa rũgũrũ. Tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare tũkĩerũhagia, tũkĩririkanaga ũyũ nĩ gĩthiri ũngĩ mwerũ, ũyũ nĩ gĩthiri ũrĩa ũrarakaraga ira no rĩu ndarakaraga, ũyũ nĩ gĩthiri ũrĩa ũrarĩ mwaganu no rĩu ndaganaga, ũyũ nĩ gĩthiri ũrĩa ũrarakaraga ngoro rĩu ndarakaraga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mwĩrĩ ũrĩa ũreriragĩria indo ciene cia kũiya, rĩu ndwĩriragĩria ona ndwamenyire ũkĩrutwo kĩoho-inĩ kĩu. Ũndũ ũcio wanenehera ngoro yakwa na meciria makwa, na ndona nĩ wega tũikare tũkĩririkananagia niĩ nawe, tondũ nĩ gũcira tũciraga. Twĩ mũcemanio-inĩ wa Ngai, twĩ mũcemanio-inĩ wa andũ arĩa Ngai endete, na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũikare tũkĩririkanagia atĩ nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩerũhia ũhonokio-inĩ, nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩerũhia na tũkamenya kũrĩa Ngai witũ atũrutĩte na kũrĩa Ngai witũ atwerekeirie. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira ũtige gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũrũmĩrĩre njĩra cia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Taririkania Ngai karũgando karĩa ũthiĩte ka waganu,
taririkania Ngai karugendo kari uthiite ga kuma wahonokio na kuma watua matua. Bwana asifiwe sana. Nino njage gukuona wi bururi-ini uri uri, no Roho Mutheru wa Ngai nie gukuona na nie gukuorota. Inyue Ngai amwaragiria na cioneki na iroto, tondu Ngai ni amwendete. Na nĩ kuga meciria ma mundu urarota ni meciria matheru. Ngoro iraririo ni Ngai utuku riria akomete, ni ngoro eceragirwo ni araika. Mwathani rogocwo. Ndukanarore muigua uria wi mwena waku wa urio kana wa motho. Wicirie ati Ngai ndangĩkwariria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na muigua waku no ukorwo ari mwana waku, no ukorwo ari muthuri waku kana mutumia waku, no akorwo ari family yaku. Meciria maku me matheru na ngoro yaku ĩ theru, iguru ritingiaga gukwariria na ritingiaga kuhinguka ni tondu waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tweherie roho wa guta wa guikaraga tukiririkanaga kuria tumite tugitheragia nigetha tucoke twire Ngai tutherie. Ithui ni twethamba, ithui ni twekumutha, no tutherie baba ni tondu ni uri hinya na uhoti. Tigana na aria maiyuritwo ni roho wa mwitio. Tiga rugendo rwa andu mangikuhitithia njira. Tiga rugendo rwa andu mendaga kuinamirirwo na andu mendaga gutiiwo oo. Mwathani rogocwo. Niona itariho wira uyu wa Ngai ndungiaga kurutika. Ririkana ni Ngai wamuranaga na ni Ngai uitanagiriria maguta na niwe wikiranaga hinya. Ari na reithe witu. Ni Ngai utumaga tucemanie, ni Ngai utumaga tutungane, no tutunganaga tondu twi thiini wa nyumba-ini ya Isiraeli. Na Ngai ndakoragwo akigomithania Muisiraeli oro uguo tuhu hatari na uria arenda kumwira. Ngai nionete kuiganira gwitu uhonokio-ini, na nikio muguthunguthio na njira ya gukirio nigetha turirikane miri ino itu ni wira irutirwo. Meciria maya maitu ni wira marutirwo. Tutige kwiyona turi ogi, tutige kwiyona turi ega, tutige kwiyona twina hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witu arokuiguirira tha na Ngai akuhewe ugi. Ndukanetikire gutuika giceru kia mundu, ndukanetikire gutuika guthii gutwiriria mundu kirira, kana wa guthii kuiguira mundu kwirirwo atia. Wiguire na matu maku uigwe uria Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia. Ngwenda tuingire mahoya-ini na ngwenda winengerane moko-ini ma Ngai ni tukuheo nyimbo igiri, na ngwenda tuheo nyimbo cihanaine Theophilus TV na Theophilus Online. Mucemanio wanyu na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuheo nyimbo igiri. O mundu erekererie mbere ya Ngai, wire Ngai ni thengio tondu ndiramenyete ni hari wira ndutire. Ngai ekundeithagia amwanyu ni makoretwo mathiriirio gikuo na makoma mambiriirio mathina maritu muno, no mutingitaukwo. Mutire mwakinya level ya kuingira wabici-ini, utungata-ini, umenye thugundo iria andu a Ngai marathugundirwo. No Ngai niwe gugukinyia hau. Ririkana wire Ngai, tiga ni kuhonoka magongona maria mothe urutite ndungirutite. We tiga ni kuhonoka. Tareke huthira kiugo giki nigetha unyite. Umenye wi ngumu muno na mbeca ciaku. Umenye wi mundu utangiheana kindu. Umenye wi mundu mukari. Ndiugo guo niguo kuri, ndiugo guo nigetha unyite. Wone ni kuri na wira urutikite thiini waku. Wone ni kuri na wira Ngai akurutire. Ndukae kuriganirwo. Mwathani arogocwo. Ndukae kuriganirwo ni ciringi wanaruta. Ndukae kuriganirwo ni mbeca wanahotha paybill namba-ini ino. Ndukae kuriganirwo ni mbeca wanaruta thiini wa thimu-ini ciakwa na account namba-ini ni muhuthirite indo cianyu. Tiga ni Ngai ndungirutite. Tiga ni kuhonokio na guthurwo na kwamurwo ndungirutite ona teni. Mbeca icio rutite uririkane ni ingire na ngari na ploti, ingire na nyumba wakeire ciana, ungire kuraihu muno. No ni tondu wa mwito uria Ngai witu agwitite na agaguthura naguo, agakuonia ni kuri na wira ubatie kurugama naguo.
gicunji kiria urutaga gia 10 Sara ndakirora uguo ni ngenaga ngamenya uyu ni gwathwathwo ni Ngai uyu ni gutwiria Waithira na Stanley Monye ngamenya ni gutwiria matwiria maigua mugambo wa Ngai haria magereirwo ni kuruta indo ciao hari muthinjiri Ngai uria wiho ihinda-ini riu Mwathani arogocwo tigwitio na hinya ni gwathwo ni Roho Mutheru tigwitio na hinya ni gwathwo ni uria uguthurite na agakwamura Bwana asifiwe sana uguo turaingira ihoya-ini tutongoretio ni Jeremia 14 na ndagutariria wega kamuraini ka 7 ona haria mawaganu maitu meyonanitie na magatucirithia ri wirutanirie ni undu wa ritwa riaku kiumbe we Jehova makuhutatira maitu ni maingi muno na nitukwihitie makuhutatira maitu ni maingi muno Mwathani makuhutatira maitu ni maingi muno Ngai twanehera njira-ini ciaku ni guideline riu ndirakuhe twanoima wega-ini waku mirino itu yana guconorithia Jehova meciria maitu mana guconorithia twanahuthirwo uru Mwathani no riu Ngai ni tondu ni watukurire kuma muthenya uria watukurire ni nyonete hinya waku kuma muthenya uria wanyamurire ni nyonete kiugo giaku ni nyonete uhonokio waku ni nyonete mawiko maku ndiagararaga uge waku aria me watho-ini athuri na atumia na anake na airitu matiagararaga watho wa athuri ao matiagararaga watho wa atumia ao ni mathikaga ni kuri muranjirire ndari athikira muthuri wake maisha make mothe ni kuri ungi nake ukunjira aturite enyihirie muthuri wake no muthuri wake ndonaga Bwana asifiwe sana kena we wathikagirwo na we uiguagwo kena we utaukitwo kwi Ngai ucenjetie muturire wanyu no canjamuke Mwathani arogocwo kena we mutumia woyaga mayo gatwarira muthuri waku bafu na muthuri utwaragirwo mayo bafu kena we hena ngwataniro cokeria Ngai ngatho tondu kwi hindi gutari ngwataniro no wahonoka na woimbura ri Bwana asifiwe sana Ngai ni akugarurire muturire kuri na undu uria ungirugamia mbere ya Ngai kuri na undu uria ungirugamia guoko-ini kwa Ngai wire Ngai atiriri Bwana asifiwe sana ndana kuhutatira no ni wanjokirie njira tuheo rwimbo mucemanio wanyu na Ngai nigetha tuthie na mbere na mahoya na Ngai amuhe Roho Mutheru no
Ngai tondu ni uri tha ona ni uri hinya muingi ona ni uri utugi muingi mawaganu maitu ni meyonanitie Ngai na magatucirithia hinya waku niguo twiririirie Ngai kigongona kiama nitukuhutatagira muthenya na utuku tukaingira mawaganu-ini na tukaingira mehia-ini no we wi Ngai utanogagio ni ithui ni gutukura utukurite matura-ini ma uiti wa thakame ni gutukura utukurite mawaganu-ini uguo turi tiguo twari tukiambiriria uguo tuikarite tiguo twaikaraga muriithi mwega no ni twacemanirie nawe Ngai kigongona kiama toguo muini wa rwimbo aroiga ati mucemanio wanyu na Ngai ni ngumenya haria twacemanirie na Ngai ni ngumenya haria Ngai andutire mahinda maria twacemanirie nake Ngai kigongona kia matu-ini ni menyete na ni ndaukitwo andu matingiendire nyume kioho-ini kia mawaganu nyumba itu ndingiendire nyume kioho-ini kia mehia matingiendire nyume kioho-ini kia umaraya no tharia na uici no tunyani na uragani no hoi wa mihianano matingiendire nyume maundu-ini maya kwaya gukorwo ni metongagia na umaraya wakwa kwaya gukorwo ni metongagia na uragani wakwa kwaya gukorwo ni metongagia na uici wakwa no ni ndagutia Ngai wa iguru tondu ni wanjohorire ni ndagutia muthamaki wa thamaki tondu ni watumire ndige gucoka kuinamirira mihianano ni ndagutia we Ngai wa iguru tondu ni wandigithukanirie na roho wothe wa uhinga ni ndagutia we muriithi mwega tondu ni wandigithukanirie na roho wothe wa rumena ti theru kwina wira urutite ni ndagutia we muthamaki mwega tondu ni wandigithukanirie na roho wothe wa ruthuro ti theru kwina wira urutikite muturire-ini wakwa Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku ni ndakena mwathani ni tondu wa kioneki na iroto iria waragia nacio matu-ini ma andu aku ni waritie maundu maingi muriithi mwega Ngai kigongona kiama we mwene kigongona giki gia Theophilus ndikwenda kuoni kigongona giki gituike giakwa ni tondu ni wira waku tondu ni ndithenga no ni ngwiririria uritigwo ho kigongona-ini giki ukiriithia ngoro ici no kimenyerera andu aku mwathani andu ani marithenga kigongona-ini giki no uria tukihandite gitigathira atungatiri ni manathenga ni ukuru kana ni gukinyia matuku igongona ciao igathira ni tondu wari wira wao uyu ti wira wakwa mwathani ni wira waku ni ngatho Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa uguurio ni ngatho ni tondu wa ugi ni ngatho ni tondu wa ukiririria tondu ngoro ya ukiririria ni irabatarania wira-ini uyu ni twanagerera ruo-ini ni twanathecwo koimirana na ngoro no Ngai kigongona kia matu-ini wanareka tuhote kuhoera arwaru na makahona wanareka ahote kuohora aria mohetwo ni ngenetio niwe ti theru we wi Ngai kuma wahonokia ni menyete wi Ngai kuma wahonokia muthuri uyu na mutumia uyu na mwanake na muiritu na mwana munyinyi ni mamenyete wi Ngai ithui tutiahutikaga ni marakara no Ngai ti theru ni urutite wira tondu ni utuhonoketie tutiraruta uira wa kurakara umuthi turaruta uira wa kuhonokio
nĩ Ngai. Ngai nĩ twanaia. Mwathani, ũmũthĩ ona tũngĩona ciringi ya mũndũ metha-inĩ tũtingĩhutia. Ti itherũ kwĩna wĩra ũrutĩte. Nĩ twanaita thakame na mĩĩrĩ ĩno itũ na moko maya maitũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũmũthĩ tũtingĩita thakame, tondũ nĩ watwamũrire na ũgĩtũtheria. Magũrũ maya maitũ nĩ manoimagara magathiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhonokeria mwĩrĩ ũyũ na gũtũhonokeria magũrũ maya. Ũgĩtwamũra na ũgĩtũtigithũkania na maruga ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Ngai tũkĩenda kũigua o rwĩmbo rwaku ruotoria. Reke tũine rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rũkũgocithie na rũgũteithie. Twanathiĩ kũhanda indo citũ magongona-inĩ matagĩrĩire mohoi wa mĩhianano, na tũkaruta indo citũ nyingĩ mũno. Twanaruta ng'ombe, twanaruta mbũri, twanaruta ngũkũ njirũ na ngamĩra cianarutwo. No nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, nĩ tũrakwambararia mũno mũno rũcinĩ rũrũ Ngai, tondũ ti itherũ nĩ makũhutatĩra maitũ nĩ maingĩ. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtwerekeirie kĩgongona-inĩ gĩaku, na ũgatwerekeria harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya. Ũgatwerekeria kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ũkareka tũrute magongona maitũ kuo ma ngatho, magongona meruo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, magongona moheri, icunjĩ cia 10, mĩhothi ya kwĩyendera. Ũgĩtũtigithũkania na kũhothaga igongona-inĩ cia Perigamo, igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, igongona-inĩ iria itarĩ na thĩnjĩri Ngai, iria Ngai kĩgongona kĩa maihutatagĩra kiugo gĩaku. Ũgĩtũhe kĩgongona kĩna mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha tũrutage magongona maitũ kuo, tũgĩtiga kũrutaga magongona maitũ kũndũ matagĩrĩire. Nĩ thengio Ngai, tondũ we nĩwe watũhonokirie maũndũ-inĩ maya. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yanoragana, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yanoragana, nĩ twanaita thakame. Mwathani, tũkĩnyua thakame yaku, tũkĩrĩa mwĩrĩ waku, tũkĩaũrwo ũragani-inĩ, we Ngai nĩ twaiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ. Nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ thutha wa gũtuohora tũtirĩ twaruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Twahanire andũ arĩa 10 matheririo, no mwarĩa wao warĩ mũgeni niwe waririkanire gũcokia ngatho. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtuohera mehia. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwehereria mĩrimũ ya mehia. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani, tondũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra. Tũiguĩrĩre tha we Ngai wa Isiraeli. Twanetĩĩa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twanona ũyũ tarĩ wĩra witũ, no nĩ wĩra waku Ngai. Ndanona tarĩ hinya na ũũgĩ wakwa Mwathani ndekera. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩmenyete nĩ wĩra wa moko maku. Nĩmenyete nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ ndeganĩte na kĩgongona gĩkĩ gũtukanio na roho wa mwĩtĩo, na roho wa kũnyarara na kũira andũ. Nĩ ndeganĩte na roho ũyũ, roho wa kũhũthia kĩrĩa Ngai amũrĩte. Nĩ ndeganĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũmena mũndũ na maitho na igenyo na muku, nĩ ndeganĩte nacio. Nĩ nyonete ũkĩruta wĩra ũcio. Ti hinya wakwa na ti ũũgĩ wakwa nĩwe. Ndũkanareke ndiganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho, we mũrĩithi mwega. Roho wa ũkoroku wa mbeca, Ngai kĩgongona kĩa ma, njeheria thĩinĩ waguo. Ndanakorokera mbeca, ndanakorokera ndibei, ndanakorokera maũndũ ma gũthira. Ndigithũkania na ũndũ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tigithũkania athuri aya na atumia na mawaganu mothe na mehia marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma twanehia twĩ kĩgongona-inĩ. Tũrekere mwene ũhoti, mwene thayũ, tũhe thayũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mathũgũta maku nĩ maingĩ igũrũ ritũ, no hĩndĩ ya mathĩna mũrĩithi mwega, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũtigithũkanie na arĩa mehithaga
na arĩa metuaga na arĩa meonaga tutigithukanie nao. Ithuĩ twahoya kũnyiha guoko-inĩ gwaku, twahoya kwambarario nĩwe Ngai witũ. Ndahoya kũrĩithio ngoro ĩno yakwa nĩwe, ngoro ĩno ya mũtumia ũyũ na mũthuri na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mĩrĩithie Mwathani. Nĩtũherete Mwathani, nĩ kũriganĩrwo atĩ nĩ watuohorire, na tũgaikara ta tũmenyerete Ngai kĩgongona kĩa ma, wanjĩra na mũgambo mũnene no twĩkore thĩna-inĩ. Ũguo nĩtũgĩage na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhonokio, nĩtũgĩage na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kwamũrwo, nĩ tondũ wa gũtherio, ona nĩ tondũ wa gũthurwo. Tũgĩage na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtwo arĩithi, nĩ tondũ wa niĩ gwĩtwo mũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa gwĩtwo mũrĩithi. Nĩ ndacokia ngatho. Ndũkareke ndongorio nĩ taitũ ĩrĩa andũ mararũĩrĩra. Ndũkanareke Mwathani ngĩe na roho wa mwĩtĩo nĩ tondũ wa taitũ. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa ma andũ a matongorio nĩ roho wa mwĩtĩo mawĩra-inĩ mao. Angĩ nĩ ma-CEO, angĩ nĩ ma-manager, angĩ nĩ arimũ, angĩ nĩ ma-supervisor. Ndũkanareke matongorio nĩ taitũ ici. Ndũkanareke mage gũkenia, mage kũruta wĩra waku ũkenewe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki magĩtĩa nĩ tondũ wa taitũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuohorete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtheretie, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwamũrĩte, nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wa gĩko wa Saitani, ũgatũthambia ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ti-itherũ mawaganu maitũ nĩ meyonanĩtie. Tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ hĩndĩ ya ruo rũrũ, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ hĩndĩ ya mathĩna maya, hĩndĩ ĩno mawaganu maitũ moimĩrĩte na makeyonania. Ndekera Ngai wa igũrũ, tũteithie Ngai wakwa Mwathani wakwa. Kiugo gĩaku kiugĩte mũndũ angĩkona mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio akoimbũrwo ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, no imbũrwo ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, atwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona harĩ mũthĩnjĩri ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkarario na tũkoina watho waku, nĩ kuma tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twaririkana kũrĩa ũtũrutĩte, nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete marakara-inĩ, nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete ũragani-inĩ, nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, nĩ ũtuohorete ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene, nĩ ũtuohorete ũhinga-inĩ, nĩ ũtuohorete mwĩtĩo-inĩ, nĩ ũtuohorete marakara-inĩ, nĩ ũtuohorete maheni-inĩ. Ti-itherũ wee wĩ Ngai, nĩ ũtuohorete ũrĩwi-inĩ wa njohi, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, tondũ ti-itherũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire mĩĩrĩ ĩno, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire meciria maya, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire ngoro ĩno, nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire mwĩrĩ ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ti-itherũ nĩ ũtwamũranĩtie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mehia na mawaganu mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno na ndagũtũgĩria, nĩ ndakwambararia mũno we Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũhetwo na hinya na wathani wothe wa igũrũ nĩ waku. Nĩ ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ Jesu mũrĩithi mwega, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, we ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24. Igũrũ rĩothe nĩ riugaga wĩ mũtheru, igũrũ rĩothe nĩ riugaga we nĩwe gatũrũme ka Ngai, we nĩwe gatũrũme ke riri, we nĩwe mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno rũcinĩ rũrũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Niĩ ndirĩ mĩhianano ngũinamĩrĩra, ndirĩ mũndũ wa thĩ ngũinamĩrĩra, nĩwe ngũtũũra nyinamĩrĩire mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngoro ici Mwathani nĩwe ũnengerete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ cindaũkĩtwo na nĩ cimenyete,
nĩ tondũ mũrĩithi nake nĩ ataũkagwo nĩ ng'ondu ciake. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ ũtũtaũkĩtwo, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyete. Rĩithia meciria maitũ, rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia mĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkũhutatĩire mahutata maingĩ, tũkehera njĩra-inĩ ciaku Mwathani, nĩ tweherete uge-inĩ waku, no nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ nĩ gũtwĩra tũririkane nĩ mũthenya witũ ũrĩa watũkũrire, nĩ mũthenya witũ ũrĩa watũhonokirie, nĩ mũthenya witũ ũrĩa twataũkirwo na tũkĩigua mũgambo waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Thũ nĩ nyingĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona arĩa marathingatana naguo no aingĩ, arĩa mathingatanĩte nao o makano-inĩ maitũ nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai nĩwe ndenyihĩria, we wĩ Ngai nĩwe ndambararia rũcinĩ rũrũ. We nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũkũũri ũrĩa tũkũũrĩtwo naguo nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Watwarĩirie na mũgambo mũnene ũgĩtwĩra nĩ moko maku manyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnyitĩrĩire, ti niĩ nyitĩrĩire ta mũrĩithi, tio manyitĩrĩire ta ndungata, no nĩ moko maku manyitĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ũtũthambĩtie tũgathera. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtuoheire mawĩhia na mawaganu maitũ, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu. Tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ, tũtikũruta mwaki wa kũngĩ tũke twakie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, mwaki wa kũngĩ tũtigwakia kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa ũhinga tũtigwakia kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa rũthũũro ndũgwakio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mwaki wa kũhatanĩrĩria na mwaki wa wendi wa mbeca ndũkũhandwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũrĩithi mwega, we Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩa ũtheru, kĩgongona gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩraharũrũkirio gũkũ thĩ na kĩroka kĩrohora thĩ, no roiga wĩra nĩ warĩka. Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria na ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakũnenehia, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Ũhotani waku nĩguo ũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kwĩnyihia gwaku nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kwĩrutanĩria gwaku kuohora andũ na kuohora kĩrĩndĩ nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu ũikarĩte. We Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitire nĩwe ĩrakũheithirie gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kuohora kũrĩa ũrohorire kĩrĩndĩ nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ, mũrũ wa Ngai, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, ũrutani waku nĩguo kũhete gĩtĩ guoko-inĩ kũu. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesũ, mũrĩithi mwega, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, we mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ ũhinga, we ũtarĩ rũthũũro, we ũtarĩ rũmena, we ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Aya nĩ ũthurĩte marĩ itugĩ cia gũcuria tawa, reke macurie tawa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na matikanoge. Nĩwe mathurĩte me itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku, nĩwe mathurĩte me itugĩ cia gũtongoria kũrĩa kũrĩ nduma na kũrĩa gũtarĩ ũtheri. Ũtheri ũkonekana, hinya waku ũkonekana, ũtorania wa rĩĩtwa rĩaku ũkonekana. Nĩ thengio nĩ itugĩ ici cia athuri, nĩ thengio nĩ itugĩ ici cia atumia aya ũhonoketie na ũgathura, ũkamatigithũkania na ũtumia wa thĩ, ũkamatigithũkania na ũthuri wa thĩ, ũkamatigithũkania na wanake na ũirĩtu wa thĩ, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamahanda wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya makũrĩte marakara-inĩ, nĩ ndacokia ngatho. Aya marutĩte ũiti-inĩ wa thakame, nĩ ndacokia ngatho. Aya nĩ kũrĩ manaruta mahu Mwathani, nĩ ũmathambĩtie na ũkamatheria, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũmohera.
ona nĩ gũ-confirm mũthenya ũcio atĩ ũrĩa andũ aya moimbũrire kanitha nĩ wagarũrũkire na ũgĩcenjia. Ũguo nĩ wekĩrire ngoro njerũ thĩinĩ wa andũ-inĩ aya, nĩ wekĩrire meciria mega na matheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ manarĩ na ngoro njũru, ngoro ciao nĩ ũcithambĩtie na ũgacitheria. Nĩ kũrĩ maratongoragio nĩ ũhinga, Jehova nĩ weheretie ũhinga thĩinĩ wao. Nĩ kũrĩ maratongoragio nĩ rũmena na marakara matarĩ kĩene na kĩguni, Jehova nĩ ũmohorete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya. We mũrĩithi na mũhotani, ũhotanĩire mĩĩrĩ ĩno, we ũtũhotanĩire njĩra-inĩ citũ ciothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Kĩgongona gĩkĩ ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. He hinya wa ũũgĩ na ũmenyo, na ũhotithie kũruta wĩra ũrĩa ũgũgũteithia na ũrĩa ũgũkũgocithia. Ndikwenda ngoga yakwa yonekane, reke ngoga yaku yonekane. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Twarana na ithuĩ Jesu kĩgongona gĩtheru, tũgitĩre ũtũmenyerere, no tũrĩithie no tũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ithuothe na twĩtĩkia tuoiga amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Torera ine wakwa,
nĩnjayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Ndinamba kurora mwana ucio ngitũgwĩkĩrĩirwo rwĩmbo rũrĩkũ nĩ Jose Gatelu tũima mũcemanio-inĩ wanyu na Ngai atĩ nĩngwenda thayũ Mwathani ngoro-inĩ yakwa na thayũ wonekaga nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ Ngai twĩna ũndũ mwega ariũ na arĩ ithe witũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio Ngai nĩagũkirĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno wanoima wega-inĩ wa Ngai ũkahutatĩra Ngai na njĩra ya kwaria wanoima wega-inĩ wa Ngai ũkahutatĩra Ngai na njĩra ya kwĩgũtha gĩthũri wanoima njĩra-inĩ cia Ngai no Ngai ũyũ agagũkirĩrĩria na wacoka njĩra-inĩ cia Ngai Ngai agakwamũkĩra Mwathani arogocwo mawaganu maku nĩmeyonanĩtie mawaganu makwa nĩmeyonanĩtie Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ nĩ arĩ hinya Bwana asifiwe sana wanakorwo wi mũndũ gũtarĩ no Ngai agĩgũtua mũndũ kũrĩ wanakorwo wi kĩmene maitho-inĩ ma nyũmba ya thoguo wanakorwo wi kĩmene maitho-inĩ ma andũ anyu wanakorwo wi kĩmene maitho-inĩ ma arata na maitho-inĩ ma andũ arĩa mũriganĩtie no Ngai agĩgũtua kĩndũ kũrĩ Bwana asifiwe sana wananyararwo wanahũthio na thutha wa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani roho ũcio wa rũmena ũgĩthenga roho ũcio wa rũthũũro wathuirwo naguo ũgĩthenga roho ũcio wa waganu warĩ thĩinĩ waguo ũgĩthenga Ngai witũ akũrathime gũtirĩ mũndũ warĩ mũrakari tawe gũtirĩ warĩ mũndũ warĩ mũhũthia wa maũndũ tawe gũtirĩ mũndũ warĩ mũnyarari andũ tawe no Ngai agĩkũgarũrĩra mũtũrĩre twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuohora nĩ tondũ wa gũtũtheria nĩ harĩ itunda ngwenda mũrĩe na mũmerie itunda rĩa gũkirĩrĩria ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ ndũkanate kĩoneki ona rĩrĩa ũthuirwo na rĩrĩa wĩkanĩtio maũndũ maritũ mũno ndũkae gũte kĩoneki gĩaku nĩ kũhunjia na kuga Jesũ nĩ Mwathani ona rĩrĩa ũragerera makara-inĩ mahiũ kirĩrĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ menya nĩ kwa ihinda Jesũ witũ akirĩrĩirie akĩgerera makara-inĩ ma athamaki akĩhotana akĩgerera mwaki-inĩ wa athĩnjĩri Ngai akĩhotana
akigerera ruo-ini rwa gutwirwo matana kuhurwo hina kunyururio akihotana. Bwana asifiwe sana. Na niwe tumite thutha. We ndutwirirwo mata, we nduguthitwo kofi. Bwana asifiwe sana. Ruo ruria ugereire ni ruhuthu no ni ruritu kuringana na level yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai akuhe itunda ria gukiririria, na ndugatuike mundu wa kuhiuha kwaria, ndugatuike mundu wa kuhiuha gutua cira. Kiririria muru na moro wa ithe witu. Ini uwi kanitha wa Ngai ni umwe, no ruo ruria rwagereire muru wa Ngai nigetha kanitha utuike umwe tutingirutoria ithui. Ruo ruria rwagereirwo ni kanitha uria Ngai arire moko-ini ma Jesu Kristo, tondu Jesu Kristo niwe mwene kanitha na niwe muthuri wa kanitha na niwe kiongo gia kanitha. Nowe na moko make ni kuri kanitha uria athurire na tumitwo ni Ngai, na niguo kanitha watumwo akimera ukaguthura. Bwana asifiwe sana. Numirirai. Ni aroraga ngoro thiini akamenya andu na matubio ni daimono megutihia ihinda inini no ni maritaukagwo, tondu kuga matiageragio ni mucukani. Ni maiguaga na makaigua mabururuka ta mundu gwitwo Petro, ati kahinda kanini na kunyona ni mukanyona, ningi kahinda kanini na gukonyona mutikanyona. Ni kuhuthiire muru wa mundu uragwo na agererio ruo runene na thinio muno na atwirwo matana. Petro akimwira we maundu macio matikana gukore ori. Jesu akimwira coka thutha kwa Saitani, ni amuwe uri muhingithia, urahinga kiria Ngai witu athurite na moko make, urahinga kiria kigiritwo ruwi. Mwathani rogocwo. Kiria kigiritwo ruwi ni Jesu Kristo nikio urahinga. Gigatigithukanio na utegi wa thamaki, Saitani nikio goka kuhinga na nduri na gia kugirite. Bwana asifiwe sana. Kiria kigiritwo mbeca-ini gigoka gigacucwo mbeca igathira, roho wa utamo ugathira, gigwitwo Mathayo giathurirwo mbeca-ini. Uka Mathayo, tigana na uhoro uyu wa mbeca ni igathira, nawe nikuo urenda gucokia andu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Itunda ringi riathurirwo ni itunda ria Philip, na andu matitaukagwo ni wira wa Philip. Gutire mundu wari mukeni utungata-ini wa Jesu Kristo ta Philip, oko nduru wamenya. Ni ari roho wa gikeno thiini wake, na roho wa gikeno ni uiguaga Ngai, tondu nduri ruthuro na nduri rumena na nduri muku. Nikio kuona araigua mugambo wa Ngai, ona akoywo ni roho mutheru wa Ngai, agatwarwo hari mu Ethiopian eunuch, hari Muhabashi uria wari wathani-ini wa mutumia wetagwo Kadake. Bwana asifiwe sana. Mario hau pirika-ini cia gikeno, Philip agatiga ebatithiria mundu na agathie, tondu ucio niguo wira. O mundu etitwo rugama ithenya-ini riake, ona we wititwo rugama ithenya-ini riaku. Gia na roho mwega wa gukiririria, gia na roho mwega wa gukinderia. Turainirwo haha ni mwana wa ithe witu nyendete muno gwitwo Wangaru, ti gukiririria ni kurehage thogora. Mwathani rogocwo. Gukiririria ni itunda riega rirehage thogora. Mwathani rogocwo muno. Na inya icio mainite nyimbo ciina Ngai, ti nyimbo cia mutugatugo. Ngai amarathime. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana.
Ngai akũhe itunda rĩa gũkirĩrĩria, no menye atĩrĩrĩ, mwĩto waku nĩkĩ? Nĩũĩ thiri ĩmwe ya Mathayo, gũtirĩ mũndũ warĩ mũthomi mabuku ta Mathayo, tondũ karia yake yarĩ othiĩ ũgĩthomaga, o ũrĩa wabici irathiĩ ĩgĩkũraga, o ũrĩa wabici irathiĩ ĩgĩcenjagia, na nĩkĩo nginya na gũkorwo hĩndĩ yake ya gũkua akorirwo agĩthoma watho wa igongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa wĩhokeirwo, gĩa na itunda rĩa gũkirĩrĩria. Ĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ waheire ngoro njega, na ndiarĩ na ngoro njega. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndarĩ mũrumani mũno, nĩ ndigĩte kũrumana rĩu. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ niĩ nĩ ndoraganĩte, nĩ ndatigire gũcoka kũragana. Nĩ thengio ndetĩkĩtie ahoia mĩhianano, ndetĩkĩtie ahoia mĩhianano, rĩu ndigwĩtĩkia mĩhianano rĩngĩ. Niĩ menyete kwĩ Ngai, nĩ Ngai ũkuohorete gũtaũkwo mwarĩ wa nyũkwa ahoyaga Saitani, nĩ Ngai ũkuohorete ũgataũkwo mũrũ wa nyũkwa ahoyaga ndaimono, ũgetigithũkania nake. Nĩ Ngai ũkuohorete agakũhingũra maitho, ũkona maũndũ matirathiĩ ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũkuohorete maitho maku, ũgataũkwo ũkamenya na ũyũ nĩ mũhĩngithia wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũkuohorete, nĩ Ngai ũkuohorete kuma waganu-inĩ, we Ngai agagũthura na agakwamũra. Nĩ Ngai ũkuohorete kuma roho-inĩ wa kwenda kwendwo, na roho wa mwĩtĩo, na kwenda gũthaithwo. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ kwenda mendaga gũthaithwo, na nĩ roho mũũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithenya-inĩ rĩa gũthaitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ambata kĩrĩma ũthiĩ ũgathaithe Ngai, ingĩra ngurunga ũthiĩ ũgathaithe Ngai, thiĩ keheri-inĩ ũgathaithe Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũririkane na gũtoranĩrie. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, thĩinĩ wa Jeremia 14. Atĩrĩrĩ we mwĩhoko wa Isiraeli, haha thikĩrĩrie mũno. Atĩrĩrĩ we mwĩhoko wa Isiraeli, ona mũmahonokia, na mũmahonokia hĩndĩ ĩrĩa magwatwo nĩ mĩnyamaro. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũtuĩke o ta mũgeni bũrũri-inĩ, ona ta mũgendi ũkerũrĩte mũciĩ nĩguo ararĩrĩre kuo? Ta tiga gũikara ta wĩ mũgeni, kana tarĩ kũrarĩrĩra ũrarĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta tiga gũikara ta wĩ mũgeni wĩra-inĩ wa Ngai. Ikara wega tarĩ we ũhetwo wĩra ũyũ, ikara tarĩ we mũmenyereri wa wĩra ũyũ, na ndũkanende gũthaithwo ũrute wĩra. Niĩ ta ndingĩhota gũgũthaitha ũrute wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndingĩhota. Tiga kwenda gũthaithĩrwo ũtungata, tiga kwenda gũthaithĩrwo wĩhokeku wa Ngai witũ. Ti aria tu na ngoro ici tu, we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai, na nĩ tũrakanirio ũhoro wa kũinamagĩrĩra andũ. Nĩ tũrakanirio mũno, onawe ndũkanyinamĩrĩre. Ririkana ona Jesu Kristo oigire niĩ ti niĩ mwega, etwo mũrutani mwega. Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ arokũhotanĩra, tondũ we nĩwe mwĩhoko ũrĩa Ngai enaguo wa kũmwarĩrĩria gũkũ mũhuro wa riũa, nawe no gwĩcuca. Bwana asifiwe sana. Tikara irahunjia, tigĩthii na tithũmbĩ iria twĩkagĩra irahunjia.
ona ti muthigi urahunjia, we niwe mwamure, we niwe uitiriirio maguta ni Ngai, we niwe mwite. Ngai witu arondeithia na guteithie, na Ngai witu arotuhe roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Amen. Mwihoko wa Israeli nĩ Ngai witu, mutuhonokia nĩ Ngai witu, mũrĩithia wa ngoro ĩno nĩ Ngai witu. Ngai witu nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witu nĩ arĩ tha. Ngai ndũkanareke ngĩe na ngoro ya kwenda gũtĩĩo thĩinĩ wakwa, tondũ hau nĩho wĩra ũyũ ũgathirĩra. Ndũkanareke ngĩe na ngoro ya kwenda kwambarario thĩinĩ wakwa, tondũ hau noho kandua nyume kanua-inĩ gaku, tondũ Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩĩo. Ngai witũ ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro, endaga nengerwo yothe. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, we niwe Mũisiraeli ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ, ũguo wĩ mwana mwende, wĩ mũrata wa Mwathani, wĩ mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, we wĩ mũrata wa Ngai. Menya wĩ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũkĩra na wĩribaribe, ũmenye ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo. Ndũkuonja wĩ, tondũ wĩ mũirigĩre, wĩ iburi-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, wĩ moko-inĩ marĩa magĩrĩire. We ũrĩ ũmwe wa ciana iria irĩ na areri, nĩ ũrĩ na mũkũreri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nake Ngai ũyũ nĩwe ũkũhonokagia hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ngai ũyũ nĩwe ũkũhonokagia hĩndĩ ya mĩnyamaro. Hĩndĩ ya ruo nĩ Ngai ũyũ ũkũhonokagia. Hĩndĩ ya thĩna nĩ Ngai ũyũ ũkũhonokagia. Hĩndĩ ya maithori nĩ Ngai ũyũ ũkũgiragia maithori, tondũ nĩ Ngai ũririkanaga Mũisiraeli rĩrĩa gwatwo nĩ mĩnyamaro, na we wĩ Mũisiraeli. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ngoro yaku ĩ nditũ, Ngai ũyũ nĩ agũikaragia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wagwatwo nĩ mĩnyamaro, Ngai ũyũ nĩ agũkiragĩrĩria mĩnyamaro-inĩ ĩyo. Githĩ citirathomire? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ, Ngai agagũikaria ũgwati-inĩ ũcio, tondũ nĩ Ngai. Tiga gũikara ta wĩ mũgeni wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tiga gũikara ta wĩ mũgendi ũkerũrĩte mũciĩ. Ingĩcera gwaku ndingĩikara ũrĩa ingĩikara gwakwa. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tiga gũikara tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte, wone ũrĩa gũgũthiĩ. Gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ, nĩ ũtungata ũgũtungata Ngai. Tiga gũikara tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte, menya ũyũ nĩguo mũciĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũngĩingĩra mũciĩ kwa mũndũ, thima nĩ gũkĩrĩ andũ matarĩ mĩtugo. Wahota gũkora mũndũ acerire mũndũ kũndũ rĩa mbere, aruta iratũ na akomera gĩtĩ, na ti kũndũ ũmenyerete gũthiĩ. Ũngĩcera kũndũ kwa mũndũ rĩa mbere, ũikaraga wĩ mũgeni. Ũgaikara nĩ ta gũkerũra wakerũra ithaa rĩa ranji, ũrĩa karanji ũkinyie riboti ĩrĩa ũgũkinyagia ũcoke wĩthiĩre. Ndũngĩthiĩ gũikara hau, ũrute thogithi ũigagĩrĩra magũrũ metha-inĩ na ũrĩ ũgeni-inĩ.
na nĩ kũndũ kwĩna mũthuri kwanjĩra ũkorwo nĩ mũtumia na mũrutaga wĩra nake atĩ rĩu wecirie ũgerere kũu ũgeithie kana ũtware riboti ya kambuni kũu atĩ ũthiĩ tondũ mũrutaga wĩra na Njoki Rahabu rĩ, John Kahĩgĩ mũkoo wabici ĩmwe na Njoki Rahabu rĩ, ũkinye kwa Njoki Rahabu rĩ, ũrute iratũ rĩ, ũigĩrĩre magũrũ metha-inĩ na wambĩrĩrie gũthoma ngathĩti tarĩ we mwene kuo. Ririkana nĩ gũkerũra ũkerũrire na harĩ riboti rĩ gũgũtwarĩte, no wĩra-inĩ wa Ngai tũtigaikare ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩ ũgeni-inĩ no nginya ũikare ta ũrĩ ũgeni-inĩ. Naguo wĩ wĩra-inĩ wa Ngai tiga gũikara tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tiga gũikara tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai atĩ to ũrĩcoka ume ũthiĩ. Andũ nĩ maingĩrĩte mawĩra-inĩ ma Ngai na maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ makerũrĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Mambe mamũiye maiyo ũguo mahote kwambĩrĩria kanitha ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makerũrĩte kuo na mariuga no Ngai wa marĩria, mariuga no Ngai wa meta, mariuga no mwĩto wa Ngai. No hĩndĩ mũndũ aikĩrũrĩte gwaku agaikara gwaku akaruta thogithi na agakoma gĩtĩ-inĩ na akoiga no Ngai ũmwarĩirio na arute thogithi na akome gĩtĩ-inĩ na no mũkaigua. Haha rĩ tiga gũikara ta wĩ mũgeni, ikara wĩ gwaku mũciĩ, ikara wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire. Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo. Ririkana we nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo. Ririkana nĩ gũtuo tuĩtwo gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ ũyũ. Ririkana. Ndirikana nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo. Ndige gũikara ta ndĩ mũgeni tarĩ gũkerũra ngerũrĩte kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arokũririkana. Rĩrĩa wanyitwo nĩ mĩnyamaro, ririkana Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Rĩrĩa wĩ maithori-inĩ, rĩrĩa ũraita maithori ihinda rĩrĩ ũraita maithori, Ngai arĩ hamwe nawe. Rĩrĩa wĩ gĩkeno-inĩ, Ngai arĩ hamwe nawe. Tathikĩrie kamũra-inĩ ga kenda, nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtige kũmaka. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũikare ta mũndũ mũmaku, ũgagĩtuĩka ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania? Nĩkĩ kĩratũma ũikare ta mũndũ mũmaku? Kĩu nĩ gĩakwa. Ũgagĩikara ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania? Nĩkĩ kĩu nĩ gĩaku? Nĩkĩ gĩtũmĩte we ũikare ta mũndũ mũmaku, ũgaikara ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania? Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩtũmĩte? Tondũ ũikarĩte tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte. Ũikarĩte hau ũrĩ tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte tarĩ ũgeni-inĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ti ũgeni-inĩ ũrĩ, ruta wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũikarĩte ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania nĩkĩ? Ũikarĩte ta kĩguoya nĩkĩ? Ndutige guoya wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũikare ta mũndũ mũmaku, we ũgatuĩka ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania? Mwathani arogocwo. Githĩ Ngai ũyũ twendete ndakĩrĩ o thĩinĩ witũ? Na ithuĩ tũgetanio na rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Ngai ndũkanatũtirike. Menya Ngai ndegũgũtirika. Menya Ngai e thĩinĩ waku. Menya wĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Menya Jehova e thĩinĩ waku. Ũguo tiga gũikara ta mũndũ wĩna guoya na ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ moyaga mĩario ĩrĩa andũ mararia nĩgetha magũthitange nayo.
Bwana asifiwe sana. Kana mĩario ĩrĩa ũraria, mĩario ya kiugo kĩa Ngai ndĩnyitĩkaga ũngĩkorwo nĩyo ũraria. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai witũ akũhotanĩre. Reke tũthome kamũrĩni ga kenda tũrĩkie. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũikare ta mũndũ mũmaku, ũgagĩtuĩka ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania? Githĩ wee Jehova ndũkĩrĩ o thĩinĩ witũ, na ithuĩ tũgetanio na rĩĩtwa rĩaku? Menya ũkanatũtirika. Rĩĩtwa rĩrĩ Theophilus Ngai akĩrĩhe, tondũ nĩ niĩ Ngai aheire rĩĩtwa rĩrĩ. Ndarĩ wĩra-inĩ ngĩũria Ngai rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩakĩ? Ndeciragia nĩ rĩa biacara, na ngambĩrĩria wĩra wa kũgĩraga mboco TZ, na rĩkandĩkwo Theophilus Distributors. Biacara ĩgĩũkia ĩkĩhĩa na ngĩte mbeca nyingĩ mũno mboco-inĩ. Ndũkanende kũrutithia wĩra rĩĩtwa rĩrĩ wĩra rĩrĩa rĩtathĩrĩirio. Mwene kũheo rĩĩtwa ambĩte kũhĩa mbeca nyingĩ, ũguo warĩhũrithia biacara ĩrĩa ĩtagĩrĩire nawe nĩ gũthira ũgũthira. Menya nĩ kũrĩ thogora mũrĩhĩre rĩĩtwa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩona mboco nĩ ciahĩa, no rĩĩtwa Theophilus nĩ rĩrandĩkwo thĩinĩ wakwa na ngatarĩrio wega nĩ mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩkĩneneha mũno. Ngĩciria tondũ nĩndendete kwendia nguo mũno, nĩ nyendetie nguo mũno, nĩ ndagĩraga nguo ici ngĩenderia andũ wabici. Ndamabũrũkaga pĩo. Anene akwa aingĩ nĩ ndamendagĩria sati na thuti, na ndathiaga Linganisha ngamenderia nguo wega mũno. Ngĩandĩka Theophilus Fashion and Design. Na nĩndakũhete rũgano rũu rũngĩ na ngĩkũywo na my cousin akĩruta kandi na tũbronchua, tondũ aruta wĩra wa printing, nĩgetha nyendie nguo. Nguo na nĩ ciarehage baida nĩ tondũ wa kũingĩria rĩĩtwa handũ rĩtangĩiganĩra rĩrĩa ũhetwo. Ndambire kũingatwo wĩra, na rĩu we nĩ ũrahũku wabici, ngĩmaka, ngĩrigwo na andũ irehũkĩte nao mĩaka mĩingĩ nĩ atĩa. Tondũ ũraingĩria rĩĩtwa rĩrĩa rĩtarĩ ho wĩra-inĩ ũcio. Ngĩtigwo hau na kandi ciakwa na tũindo twakwa twa Fashion and Design, na tũindo tũkandi twakwa twa Distributors. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjĩra rĩĩtwa rĩrĩ nĩ ngũrĩiga handũ igũrũ, na nĩ rĩgũthomeka, na nĩ rĩkuohora andũ aingĩ. Ngĩrigwo hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩkuohora andũ aingĩ tondũ we wĩ mũrata wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩthiĩ ahingũrĩte njĩra kahora kahora. Nĩ ndatigana na biacara, nĩ ndatigana na kwenderia andũ rĩrĩ thuti na sati cia Linganisha ũguo. Nĩ ndatiga. Ngai akĩnjĩra rĩĩtwa rĩrĩ ndikũhete rĩũhũre biacara, nĩ rĩgũkũnina. Ndikũhete rĩũthiĩ ũkendie wendia na ũgũri, na nĩkĩo na kĩgongona-inĩ ndingĩendia na ndingĩgũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ tũterethaga we mahutatĩra marĩa tũhutatĩire. Ihutatĩra rĩrĩa ndanahutatĩra Ngai na rĩĩtwa rĩrĩ ti rĩmwe kana merĩ, no mũgambo nĩ ũiguire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga ngĩambĩrĩria ndarutire ngiuga atĩrĩrĩ, ndarĩnjĩcita kanitha, reke ndĩĩte Theophilus Church. Ndatindĩkwo nĩ mũndũ warĩ ho mũno wĩ bũrũri wa Mũrĩmo, akĩnjĩra kũringana na ũrĩa Ngai andeithia, register kanitha. Arutaga wĩra Sheria House. Ngĩmwĩra rĩu ũrenda kũnduta gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ndĩ gĩa kanitha. Akĩnjĩra register kanitha pastor, tondũ niĩ nguma wabici ĩno ya thirikari, na niĩ ndĩ mũndũ wĩna indo ciake, ngũthiĩ Rũraya gwĩ ciana ciakwa.
Hindo arajira Theophilus ikiite ngimwira register Theophilus Church no ni ndikuhe rugano uria twakururanitie Theophilus Church ngiruta tubronchi wa thigari-ini ri ngahea mundu kaji njitagwo Pastor John na hujagia na kanitha wa Theophilus Church mutunganaga ku mundu agakwenda tu uri ngari-ini ithe nduonaga ni hana kwendeka kana we ni uthuire ariama na ni hana kuiguirirwo tha ngimera ona ito ngimera tutunganaga hau Bomblast tukaingira hau thiini haria Nairobi mucemanio wa mbere ugiuka andu igana ria twendi kinya Ngai aya mekwirwo atia riu ona kaba kwendia nguo kana kwendia mucara mucere Bwana asifiwe sana na kwendia mboco Ngai tu ni mwihokeku haleluya Ngai ni kuri na uria ahonokanagia andu magiuka rugigia na college ngimariria agimakiuga uguo ni hindi urambiriria kanitha ni ithu tukwambiriria uguo renda tunyitire kioneki na mbeca citu mutumia umwe wa Kawango aria agikara thi wendagia makara na ndiu kuria thire na reke ngwiro tumagirwo muraika ai ukamaka akijira ndina ngari ciakwa icio cinyititwo ngako cihurite makara container hoyai ngari icio irekererio na niĩ nĩ ngũnyitirĩra wĩra wa Ngai tondũ ndarora rĩ ndonire nĩ ũgũthiĩ haraihu na ndũgakue ngoro we ũiguĩte nĩ ũkuona kanyamũ nĩgetha ũhote gũkombora horo gwĩka atĩa githĩ ti gũgĩthiĩ maru-inĩ ngari ikĩrekererio na akĩendia makara ngari ng'ima ya makara container mbeca ciayo arehire kanitha-inĩ kukuria twaikaraga muciĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tiga ndikũmĩenda ndendire kũmenya nĩ milioni cigana ndendire kũmenya nĩ mbeca cigana ngiona haiya ũguo nĩ niĩ ndĩramiciucaga rĩtwa rĩrĩ ũguo nĩ niĩ ndĩrathũkagia rĩtwa rĩrĩ ũguo nĩ niĩ ndĩrarutithagia rĩtwa rĩrĩ wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire nĩkĩo ndingĩagwo na niĩ kũhera Bwana asifiwe sana ndingĩagwo na niĩ kũhera tondu nigetha mukinya haha magwa maria ngwite inyuĩ mutingĩmenya mwathani arogocwo magwa ona korwo thĩ nĩ yaragia ĩkwĩre magwa maria ngwite nĩ kũmaka ũngĩmaka ũrigwo atĩrĩ na andũ macokaga magokĩra atĩa na makarũgama atĩa Bwana asifiwe sana twambĩrĩria ningĩ kanitha harĩa Zimmerman ũgĩũka ũkĩrũndwo wothe ũgĩthira nĩ airĩtu erĩ ũmwe ũĩkaine na ũmwe ũtoĩkaine gĩtengema hagĩcora tũmũndũ na tũbara tũu tũtiagaga gũthiĩ tũkĩnyumaga thutha no nĩ tondũ wa ũũgĩ na roho wa Ngai ngamenya rĩtwa rĩtiarĩ biũ rĩa biacara rĩtwa rĩtiarĩ biũ rĩa nyenderia andũ magoti rĩtwa rĩtiarĩ rĩa nyenderia andũ mchele kutoka TZ mchele kutoka TZ mchele wa TZ nĩ ndawĩingĩrĩtie Kenya mbere Bwana asifiwe sana mboco cia mwĩtemania nĩ ndacigĩraga ngũnia hakuhĩ 1,000 itenge iria ciataroragwo gũta karatathi andũ cia njerũ nĩ ũhoro wa material iria ciarĩ ciaringanisha plain na skirt nĩ ndacingĩririe Kenya mbere kuma Uganda na rĩtwa rĩrĩkũ Ngai rĩtwa rĩrĩ na mabiũ ndakũhe gĩthirima warĩingĩria biacara-inĩ Bwana asifiwe sana reke ngwĩre makũhutatĩra marĩa tũkũhutatĩire Ngai nĩ maingĩ no anatũrũgamia ona niĩ ndanaterera ariũ na ithe witũ nikĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa ũkona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ mũndũ gũtarĩ mwathani arogocwo wĩra ũrĩa itarĩ ndathogothania na rĩtwa rĩrĩ no wĩra wa Ngai rĩrĩa rĩaingĩrire wĩra-inĩ warĩo Ngai akĩnjĩra nĩ ngũrĩiga handũ haraihu mũno ndeciragia rĩu ngũtuĩka meritaga atĩa tycoon a biacara ngĩkora we ti ũguo
ti uguo. Bwana asifiwe sana. Ona wewe ungegeria kumisiuse ritwa riri tige misiuseka tondu riri hire thogora. Amen. Na nĩ mũrata wa Ngai, na nikio wi hau nawe mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio wi hau nawe wi mũrata wa Ngai. Riu ukiendaga no tekwenda ona ukienda kuhuthira ritwa ruru ritingĩhũthĩka. Nĩ rĩrĩhĩirwo thogora, nĩ rĩhoeirwo. Nĩ njũragia Ngai nĩkĩ gĩatũmire ũreke rĩtwa rĩrĩ ndĩrĩtaũkĩrwo ũhoro warĩo harĩa andũ aitũ aingĩ mathirĩire bomb blast. Ngĩrwo nĩ ũgũkũra mĩoyo mĩingĩ ĩna ruo. Ndakũreha nĩgetha ũririkane ũrĩa wagwĩtire agĩkwĩra Nairobi nĩ kwahũrwo na bomu tondũ etirwo ndĩ toro. Bwana asifiwe sana. Miaka ĩyo ngĩrwo kwanja njĩtire ankoi ũrĩa toro mankoma na Nairobi manĩgũthira ĩrathira anko ndũkĩrĩ ũhoe. Ngĩgĩũkĩra ngĩmũria gũthira atĩa, ndĩraigua nĩ kwahũrwo na bomu, ndĩrona TV-inĩ ũrĩa kũhana ũrĩa andũ matengerete. Ngĩũkĩra ngĩkĩambia kũhoera TV, njigĩrĩire moko ũguo. O hau mũthenya ũcio Ngai akandirikania ũndũ ũcio. Ndagwĩtirio kũrĩa andũ mathĩna-inĩ maya. Nĩ rũgano rũritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Rĩrĩa ndambĩrĩirie kanitha hau, ngĩũria Ngai wanjokia haha nĩkĩ, wandahe haha nĩkĩ? Onokorwo nĩ hathondekirwo, ndikĩũrĩa rĩu hagĩtũraga. Ndĩna mĩaka mĩingĩ iterĩgĩte Nairobi thĩinĩ. Akĩnjĩra nĩ mĩoyo yũragĩtwo nĩ ndaimono, nĩ mĩoyo ĩhatĩrĩrĩkĩte, nĩ mĩoyo ĩna ruo nĩ gũtigwo nĩ arĩa maciaranĩire. Nikĩo ndakũreha ũkaririkanaga ruo rũrĩa bũrũri wagereire thĩinĩ wa ruo mũthenya ũyũ. Tũthire ho thikũ ithatũ na mũthenya wa gatano ndiũ andũ mamenaga kĩrĩa nĩkĩ. Rĩngĩ thigari cia kanjũ na andũ thigari makĩona mũcemanio ũcio nĩ ũraneneha, makiuga hihi tũtikũrĩhia mũndũ ũyũ horo, tamaka kũu thĩinĩ kahoro gekũ, na nĩ tũrĩmũheaga security rĩrĩa aroka tondũ araria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na ndarenda kwarĩria gũkũ bara-inĩ, arenda kwarĩria gũkũ thĩinĩ. Mũthenya wa gatano ngĩthi ndakorire ndeciragia nĩ kũgirio ndĩragirio kũingĩra. Ngĩkora njetereirwo kũu nĩ thigari na uniform, sasa pastor. Na ingĩ no maririkanaga ona to mwana mũcirika wakwa mũno. Pastor, najua tulikuwa tunakungoja pale kwa gate. Bwana asifiwe sana. Na ukatubariki nini, ukagera Ngai nĩ thengio. Ngĩrwo rĩtwa nĩ rĩa wĩra ũcio. Ndũkanathinĩkanie mũndũ wĩna uniform na ũtarĩ. Ndũkanathinĩkanie mũndũ wĩna hinya na mũndũ ũtarĩ. Tiwe ũkũrĩgarũra. Bwana asifiwe sana. To tiwe wakĩnetwo rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. No ngarĩo wahetwo rĩtwa Theophilus. Na tondũ nawe nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ-rĩ, gĩtugĩ kĩ wĩra mũingĩ, reke ngwĩre. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Aya, John Kahigi warĩ victim ũhoro-inĩ ũcio. Hau nĩkĩo ũnyendete ũguo mwena Susan waku. Hau nĩho kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ. Na nĩho ndataũkĩirwo. Tũkuo ndatigĩtie ngĩheana, tũboco ndatigĩtie twa kwendia ngĩheana. Ngiuga rĩu nĩ gũthiĩ. Na nĩndirikanaga nĩ ndainire rwĩmbo rwa Beni Gĩthaya. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Ndingĩra Ngai ndigũcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa nĩgetha tuge ihoya rĩa toba. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka.
Ngai ndeithia, Ngai hotanĩra. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Mohere mawĩhia na mawaganu mao. Na tondũ nĩ metĩkĩra gũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkamoimbũra igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria aya mahonoka, Roho Mũtheru wa Ngai amarĩithie matungate na mamenyerere, na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai ũrĩa ũkirie gũka. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamaneana moko-inĩ maku. Ngai magitĩre, ũmatungate na ũmarĩithie na ũtwarane hamwe nao mũthenya na ũtukũ, na wega waku ũmaiganage. Kiugo gĩaku reke kĩmatongoragie, kiugo gĩaku reke kĩmahotanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũkĩririkane wega mũthenya wa rũciũ twĩ na mahoya kũrĩa Kawangware. Nĩ rũciũ, ũmũthĩ nĩ rĩ? Monthly prayers. Ngai agũtongorie, no mahoere mũno, no tũhoere mũno, no nyitĩrĩre ngoro ĩno mũno, na Ngai akũrathime. Amen, amen, amen. Tuonane hwaĩ-inĩ, Ngai agĩtũrĩithia na agĩtũtungata. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahĩ agicoka kigongona-inĩ gucokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tucemanagia kigongona-inĩ kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria na ahunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tarĩki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.